Miaka ili mihituku nirio mateta megi thina urio urashungiririo ni kiara giki kiria kiwikaine ta Asian Quarter mwena wa Nyeri mambiriirie. O nginyagia ruhonge rwa guthaitira maria maturigiceirie rukiruta mukana wa kuhinga kiara kiu. No thuthaini thirikari ya kaunti ya kiruta riendekithia ria guthamiria kiara giki kuma hari akiri taunini ya Nyeri o nginyagia mwena wa Muiga kuria kiigiirwo mugunda wa eka 15 hari akibatie gutwarwo. No itua riri rikoretwo rigitungio uregani munene kuma kuri atongoria ona Aikari ya Kieni makiuga kiara giki kirathamio tondu wa mathina maingi ma mwiri maria maumanaga na giko kiara-ini kiu. Mathina maria riu nio megukorwo magitungwo nimo. Ni thirikari imenye kuria guthii gute giko kiu kiao na mamenye ni ha maguthii gugite haria ta na andu na kundu kuraihu na andu tondu andu ni turabatara muno kumenyera mirimu ire rikuthii hinda riri. Ni methe njira tia gukorwo magika kindu gitagwo recycling indo icio ona no mathondeke thitima no matiga transfer thena ati marute borera kuma kuria Nyeri maturehere guku gwakwa Kieni iyo gutire hingo turetikira karothwa na biri. Nimehitete kurugamia mihango ya kuungania mawoni ma muingi makiuga thirikari yagirirwo ni gukorwo igiciria njira ingi ciori giko giki kingithondekwo na kihuthike ringi. Kolo kindu gitagwo public participation. Public participation ni muingi ugetwo ukoria terere andu akieni ni mwetikira giko kirehwo gugu kwanyu ndiragiria gwiciria nocio akieni ungiruga mauge ati ni turenda tureherwo dumping site guku ngaga kutirori onemwe ya county government tugetikiria etuike ya guka guku gwitu kurehe ni turehere maendeleo no ti turehere giko giko giki gya guku gwitu tugitea guku gwitu Kieni tutingitikira ithu na ithu tureherwo giko kiu giothe na nemo ebere guku gwitu Kieni ni kuma mai maria matheru muno maria maritwo nimo matheru muno thini wa the yothe uguo giko kiu giothe gugucoka gicoke ruwe riria kwagia na mbure yo nene kihingia koro ni kuria guothe kumaga mai. Kiara giki gikoretwo taunini no kwa ihinda ria miaka 10 na wona kiarikia kweherio hata nyitwo gwakwo kiharo kia matatu na nyumba cia biashara. Girifotera Inooro TV retwo ria kwani wabui wa masharia.